Kama vile tumeona kuna tournament hii hapa. Mwikirigiti wakajo ya magavana Peter Munyano urutite murugamo ucio akiuga ati maseneta magirirwo ni kuga ni county iri kuihũthĩrĩte ũru kĩgĩna kĩa mũingĩ andũ akorota magavana othe. Munyaka akauga ati mĩario ya maseneta ati ni kũrĩ na ũhũthĩri mũru wa makĩria ma ciringi bilioni 300 nĩ thirikari cia county mĩaka 3 mĩhĩtũku ndĩrĩ na mũthingi. There is that general attitude at the national level that give a dog a bad name and then kill it. So give devolution a bad name. The easiest way to give devolution a bad name is to continue shouting that county governments are corrupt. Ningĩ kũrĩ maseneta marũmĩrĩire honge cia kĩwatho gũtacũkĩria makinya magavana arĩa mahũthĩrĩte ũru kĩgĩna kĩa mũingĩ kũgĩkinyanĩra atĩ marĩ na ũira. Let them point out which particular county has wasted money and what money and which particular, and why are they not taking it to anti-corruption for the anti-corruption to deal with it, or taking somebody to court if he has stolen money, because we don't support stealing of any money. But I'm saying generalization that we are all over. Even here we are told we have stolen money, and people even go withhold reports from the Auditor General that have been even corrected. They carry them all over the place. Munyaka akauga maseneta aingĩ moroteirie iturwa cia ũgavana na ũguo nĩkĩo makoretwo magĩkuruhania magavana iki na ũthĩri mũru wa kĩgĩna kĩa mũingĩ na njĩra iria ugĩte itirĩ na mũthingi. Without giving facts, without specifying which one is corrupt or who is corrupt or which individual is corrupt. We have also always said that the oversight role that the Senate has should be exercised in a diligent and objective manner. Magavana aingĩ makoretwo magĩkinya mbere ya kamĩtĩ ya bunge ya Senate ĩgiĩ kĩgĩna na gũcũngĩrĩria ndũgamo nene gatagatĩ kao na maseneta.